tukwenda kwanjĩrĩria gĩthomo gitu na kuruta nyĩmbo citũ namba 72 new na 58 iria ngũrũ. Ngai wakwa niĩ nĩngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ wanandata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa we mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ warĩa we mũnene. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgoca. Nĩtũkĩte Jehova gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega twarĩ gũkũ kiumia Jehova, na rĩu ningĩ Mwathani no tũkinyithĩtie haha tũtiagĩte gũcemania na maũndũ maritũ na ũgatũruta kuo, na rĩu ũgatũrehe haha nĩgetha tũke tũkũgoce na tũgũkumie. Ngai witũ tũrenda kwĩneana kũrĩ we ta kanitha wa Mũkũyũ Jehova, nĩgetha ũke warie na ithuĩ, nĩgetha watũtũma tũtuĩke a gũtũmĩka na watũkania tũtuĩke a gũkanĩka. Baba witũ nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩtwetereire andũ maroka Jehova kĩmahiũhahiũhie nĩgetha tũnyitanĩre nao Mwathani tũkĩanjĩrĩria kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtuĩke a gũthiĩ hamwe Mwathani. Twahoya kwanjĩrĩria gĩthomo gitũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hamwe nawe, ona tũkĩrĩkia Jehova no tũragwĩta nĩgetha ũtwarane na ithuĩ, na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ciugo cia gũtũtongoria ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩtũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya. Praising and worship team woke matũtongoria hau hangĩ.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ero cio ngine ihinda ria kugoca Ngai. Gitugoce Mwathani ni tondu ni atukinyitie haha na ni atuhete mweke wa gukaga nyumba-ini yake. Ngai tuhure hindi. Wegai, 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 wegai,
agekora ena ciũria ithatũ kũgwa guoko-inĩ gwa thũ kana bũrũri ũhũrwo na ing'ũki kana arũithio nĩ Jehova. No akiuga niĩ ngwenda kũgwa guoko-inĩ kwa Ngai, ngwenda kũgwa mwena wa Ngai tondũ nĩ arĩ tha. Mahinda marĩa tũrĩ andũ nĩ maregiritania na indo nyingĩ, no rũciinĩ rũrũ twenda kuga tũrenda gũkorwo mwena wa Ngai, hakuhĩ na Ngai, hau no he thayũ.
Oh,
gaturume ka uthingu rucini ruru rwega Jehova Ngai twauga Mwathani tutingihota tutari nawe Ngai tutingihota Mwathani utari hamwe na ithuĩ tutingihota Mwathani utari tungitutongoria Ngai tutingihota Mwathani ni tondu ona ndungienda gutukuhiriria Jehova oi Mwathani tuiguire tha rucini ruru rwega tuiguire tha Jehova Ngai tuiguire tha Mwathani ni tondu Ngai witu ni utwendete utwendaga Mwathani ona tutari na maundu ma kwendeka Ngai utwendaga ora uguo toho Mwathani tutagiriire Ngai rucini ruru rwega Ngai twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩ watwĩtĩkĩria tũke nyũmba yaku Ngai turekere mehia maitũ rucini ruru rwega Ngai na nĩgetha Mwathani Ngai witũ ahote gũtwarana na ithuĩ Ngai Baba aratwĩrire atĩ tũtingĩikara nyũmba ikarĩtwo nĩ nduĩra Ngai Mwathani rucini ruru rwega twehererie nduĩra ciothe Ngai Mwathani maũndũ marĩa maragiria Ngai twage gũkũhoya Ngai maũndũ Mwathani marĩa maratũgirĩrĩria gũgũkuhĩrĩria Ngai twahũra rucini ruru rwega Ngai twahũra mĩrigo yothe Ngai ĩrĩa ĩgiragia Mwathani tũgũkuhĩrĩrie ĩrĩa ĩgiragia tũgũtungatĩre tũtherie rucini ruru rwega na nĩgetha tũtue indo ciaku cia wĩra Mwathani wĩra waku nĩ mũingĩ no aruti wĩra gũtirĩ Mwathani Jehova Ngai tũteithie gũkũrutĩra wĩra Mwathani rĩu tũrahota gũthiĩ rĩu tũrahota gũkũhoya Mwathani tũteithie rĩu tũrahota kumagara kiugo gĩaku Ngai tũteithie kumagara kiugo gĩaku tũkwĩhokete Mwathani tũtikenehũgũre mwena wa ũrĩo kana wa motho reke Mwathani tũgũcũthĩrĩrie Ngoi tũririkane rucini ruru rwega tũtiagĩrĩirwo na gwĩtwo andũ aku Ngai no ĩndĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai iria tũtũragia Mwathani ũngĩtũrora Jehova no ũtũthinĩkanie Ngai no ĩndĩ rucini ruru rwega Ngai nĩ ũtũiguĩrĩire tha Ngai nĩ ũtũiguĩrĩire tha Mwathani na ũgatũtua matigari Ngai oi Mwathani nĩ kũrĩ marĩ nyũmba Ngai matingĩhota gũka nyũmba ĩno yaku Ngai no ithuĩ Mwathani twĩna moko na magũrũ nĩ tũraremwo nĩ gũgũtungatĩra Mwathani nĩ ũrĩa Mwathani tũtitikanĩtie Ngai twahũre mĩrigo yothe Ngai ĩrĩa ĩgiragia Mwathani tũgũthathaiye ĩrĩa ĩgiragia kiugo gĩaku Mwathani kĩiguĩkane twahũra rucini ruru rwega twahũra Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũiguagĩra tha tũiguĩre tha rucini ruru rwega Mwathani rucini ruru rwega Ngai twoka tũtitikanĩtie maũndũ na yũndũ Ngai twoka Mwathani tũihũrĩrĩirwo nĩ maũndũ maritũ Ngai Mwathani twoka Ngai nĩgetha tũihũrĩrĩrie na wega waku tũihũrĩrĩrie na wega waku rucini ruru rwega na nĩgetha Mwathani tũhote gũgũtungatĩra na nĩgetha Baba tũhote gũkũinĩra Mwathani na nĩgetha tũhote gũgũthathaiya rucini ruru rwega Ngai rĩ tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha Jehova tũiguĩre tha Mwathani tũrĩehia Mwathani mũini wa rwĩmbo arainire atĩ ndĩ mwĩhia na wanyona atĩ kuma gũciara gwakwa Ngai ndũraga njĩhagia Mwathani tũrekere Mwathani rucini ruru rwega tũrekere Mwathani ona kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ reke gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka reke gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka rucini ruru rwega na nĩgetha Mwathani ũhote gũtwarana na ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe ona mwĩtĩo witũ Ngai tũtingĩhota ona indo iria twĩna cio Ngai rĩ citingĩigana oi tũiguĩre tha Mwathani nĩ tondũ rĩrĩ Ngai ugĩte Mwathani atĩ nyũmba yaku nĩ ya kũhoerwo no ithuĩ Mwathani Jehova nyũmba ĩno yaku Ngai tũmĩtuĩte kĩndũ kĩ magigi ona tũkaga gũgwĩtigĩra Jehova tũkaga gũgwĩtigĩra Ngai Mwathani tũgetigĩra andũ nĩ twarega gwĩtigĩra andũ reke Mwathani tũgwĩtigĩra we wiki tondũ we nĩwe ũgatũhe muoyo Ngai mũndũ wothe ndangĩtũhe kĩndũ no atwĩrĩre Ngai no we nĩwe mũheani wa muoyo Mwathani twahoya kũmatha muoyo wa tene na tene Mwathani twahoya tũtikanaruta wĩra wa tũhũ Ngai tũgokaga nyũmba yaku Ngai tũgokaga nyũmba yaku Ngai na tũkaga muoyo wa tene na tene rucini rũrũ rwega Ngai
tũteithie Mwathani, tũteithie gũkwĩhoka Ngai, tũteithie kwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Ngai, na rĩkĩrĩte marĩtwa mothe marĩa marĩ thĩ ĩno. Mwathani nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa kanitha ũyũ waku mũtheru, kanitha ũyũ wa Mũkũyũ Jehova, tũteithie Jehova rũcinĩ rũrũ rwega, tũikarage tũgwĩtigĩrĩte Ngai, tũikarage Mwathani tũkwĩhokete, ona maũndũ mangĩritũha Ngai rĩ, Mwathani tũteithie, nowe ũngĩtũteithia Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũteithia Jehova, ona anene aitũ matingĩhota, ona mũtungatĩri no aremwo, no atũhoere Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega twahoya ta Mũkũyũ Parish, arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai mongerere hinya, arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro rĩ, Baba ndũkĩmongerera kĩĩrĩgĩrĩro, arĩa morĩtwo nĩ thayũ rĩ, Mwathani ugĩte atĩ tũngĩgaka nyũmba yaku Ngai, tũtarĩ na hinya waku, tũtarĩ na thayũ waku, ona tũtakũhota kũhoya, Baba no rĩ tũteithagia Ngai. Thengiũ Ngai nĩ tondũ Mwathani kũrĩ andũ aku wĩtigĩirie Ngai, Mwathani nyũmba yaku kwĩna andũ Ngai matangĩinamĩrĩra mũhianano, oi mĩhianano nĩ ya mĩthemba mĩingĩ Ngai, tũteithie Ngai, tũkwĩhoke we wiki. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mahinda maya Ngai, Mwathani gũkũ kwĩna athuri na atumia, kwĩna ciana na anake na airĩtu, twahoya Mwathani maikare wega-inĩ waku, matikae kwĩhũgũra Ngai, matikanatuĩka ihiga rĩa cumbĩ Mwathani. Ithuĩ Mwathani ũthurĩte Ngai, ithuĩ ũthurĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithie Ngai gũkwenda, tũteithie gũkwĩhoka mũno, na kũrĩa Baba tũgũtarĩte nĩ tondũ wĩra waku Mwathani nĩ mũingĩ, no gũtirĩ na andũ a kũruta wĩra. Jehova mũgũnda waku wĩna wĩra mũingĩ, na aruti a wĩra nĩ magũtarĩte, tũgũtarĩire kiugo gĩaku Ngai, ona tũkaga gũgwathĩkĩra. Mwathani ũratũririkania atĩrĩrĩ, ndũgatũrekererie thũ Ngai. Mwathani rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkũhoya Jehova, nĩ tondũ bũrũri witũ Mwathani Ngai ndũrĩ na thayũ, bũrũri witũ Mwathani ndũrĩ na gĩkeno, ona andũ Mwathani makahinyĩrĩrĩka. Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ithe tiwe watũrehire bũrũri ũyũ Ngai, no kiuga tũikare kuo Ngai. Ithuĩ Mwathani tũtikwĩhoka ndũrĩrĩ, tũtikwĩhoka anene aitũ, nowe tũkwĩhoka, nĩ tondũ Mwathani nowe ũrĩtũhonokia Ngai, nawe tũrĩhonokia kũrĩ thũ citũ Ngai, kũrĩa Mwathani tũbangĩirwo mbara, bũrũri witũ kũrĩa ũbangĩirwo maũndũ moru. Mwathani tũririkane Ngai, twaminjaminja thakame yaku mĩhaka-inĩ guothe, 47 counties, oh God. Mwathani maririkane o mũndũ na rita rĩake, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩega Ngai rĩa gũgũcokeria ngatho, ihinda rĩa gũkũhoya, tũnyitĩrĩra bũrũri witũ, atongoria aitũ Mwathani matingĩhota, nowe Ngai no ũhote. Baba nĩ ũhotaga maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩremwo, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga Ngai, ũkohonia bũrũri witũ, ũkohonia bũrũri witũ Ngai, ona ũtũninĩre mĩrimũ yothe Ngai, mĩrimũ yothe ĩrĩ gũkũ Ngai. Mwathani mũciĩ ũyũ Ngai, bũrũri ũyũ witũ, kanitha waku Ngai, mĩciĩ itũ Mwathani, kwĩna andũ arwaru Ngai, twamarĩria kũhona Ngai. Baba ithe tiwe ugĩte atĩ nĩ ũrĩhonagia Ngai, nĩ ũrĩhonagia andũ aku Ngai. Mwathani mũndũ wothe arĩ gũkũ mũrwaru, gakiuma gũkũ reke Mwathani aume arĩ na ũhotani waku, tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai, tũtikaume ũrĩa tũkire, no tume tuongererekete Ngai, in Jesus name. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai wa ciama, nĩ ũringaga ciama Mwathani. Mwathani tiga nĩ ithuĩ twaga gũikara wega Ngai, no ũtũhũthĩre Ngai, no rĩu Mwathani nĩ ũraga gũtũhũthĩra, nĩ tondũ Mwathani nĩ twĩtukanirie. Oi Ngai tũiguĩre tha, tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ nowe ũngĩtuona Ngai. Ngoro ici citũ Mwathani, ithe tiwe ũgĩciũĩ Ngai, ithe tiwe tũĩ Mwathani, ithe tiwe ũĩ kumagara gwitũ, ithe tiwe na kũhũndũka gwitũ Mwathani nĩ ũĩ. Tũiguĩre tha Jehova. Mwathani arĩa marĩ mathibitarĩ tuĩka wa kũmahonia, arĩa morĩirwo nĩ andũ ao mahe thayũ Jehova. Famĩlĩ iria itarĩ na hinya Ngai, famĩlĩ iria ihinyĩrĩkĩte Ngai, Baba ndũgĩtuĩka wa kũmaririkana, nĩ tondũ we nĩ wĩkaga maũndũ nginya tũkagega. Andũ aitũ no matũrore ũrĩa tũikaranagia nao, matũthinĩkanie, no we Ngai ndũgetĩkĩre gũtũthinĩkania, nĩ tondũ ũngĩtũthinĩkania Mwathani no tũrwo nĩ hinya. No we ũrĩ mũnene wa anene Ngai, nĩ twagũtĩa Ngai,
nitwakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega twoka ngoro citũ itarĩ na hinya, na rĩu twahoya kuongererwo hinya nĩwe Ngai, twahoya gwĩkĩrwo hinya mwerũ nĩwe, twahoya Mwathani Ngai witũ tũcerere o mũndũ rita rĩake Jehova, na gĩikaro gĩkĩ Ngai athuri twamaririkana na njĩra ya magegania, ona arĩa morĩte Ngai macokie gwaku, athuri arĩa morĩte Mwathani Ngai macokie nyũmba yaku, atumia arĩa morĩtwo nĩ hinya macokie nyũmba yaku, nĩgetha moke magũtungatĩre Ngai, nĩ tondũ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ na wĩra. Mwathani tũteithie Ngai, tũteithie gũgwathĩkagĩra mahinda mothe, tũteithie gwĩkaga wega Jehova. Mwathani nĩ twaririkana na convention ĩrathiĩ na mbere, Baba reke roho waku acere kũu Ngai, reke Mwathani acere kũndũ guothe, reke presence yaku Ngai ĩkorwo kũndũ guothe, na nĩgetha hinya waku wonekane Ngai, reke ithuĩ twagwo Ngai no we wonekane, reke twagwo no Ngai we wonekane, katika jina la Yesu. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai, nĩ tũkũririkana Mwathani Ngai atĩ nĩ tũkũheo kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo Jehova. Mwathani hũthĩra mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ta kiugo gĩaku kĩrĩ hinya Ngai, kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩ hinya Ngai, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya Ngai, reke gĩtũcenjie Mwathani, reke gĩcenjie mĩtũrĩre itũ, reke gĩcenjie bamĩrĩ citũ, na tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tuge nĩ tũkuonete Ngai, na tũkauga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ harĩ ũndũ Ngai watwĩkĩire, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ gwĩka gĩikaro gĩkĩ, na nginya Ngai witũ nĩ ũkũũmenya, ona thũ citũ nĩ ikũmenya atĩ nĩ wĩkaga. Tũririkane Mwathani, twĩke wega Ngai, tũrenda gwĩtiganĩria harĩ we Ngai, tũkĩmenyaga Mwathani Ngai witũ marĩa tũtanakũria Ngai nĩ ũgũtũhingĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wa ũrĩ igũrũ, wĩkagwo gũkũ thĩ, tũrĩa wĩkagwo kwĩgara gwitũ, tware mehia maitũ, tware ithuĩ tware, na ndũgatware maũndũ kĩũndũ ũcio tene na tene. Amen. Uwe
wachanganyikiwa, wadai wataboeka. Jaribu Yesu we, Yesu Mwokozi afurahisha. Jaribu Yesu, mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Jaribu Yesu, mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Jaribu Yesu, mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Bwana asifiwe. Mutikihurira andu acio othe maruta wira ruhi. Ngwiciria ni tuthiite wega. Riu ngwenda gwita ciana citu ciothe nigetha cihoerwo ni Joyce. Joyce. Ciana ciothe. Watoto. Watoto nituke guhetwa mbere tuna. Watoto tuharakishe kidogo. Tunashukuru Mungu kwa hawa watoto. Ni matunda Ngai atuhete na tugakenerera muno. Watoto tukimbie tafadhali kidogo. Tuanze na wewe. Praise God. Praise God again. My name is Trisha Madhani and I have a song. Derere kanderere kokandirera. Derere kanderere kokandirera. Derere kanderere kokandirera. Kanugamia. Wega naigoro, thank you. Thank you, Baraka. Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wanjiko and I have a memory verse. Proverbs 15 verse 26. It says, the Lord hates the evil thoughts, but is pleased with friendly words. Thank you. Thank you. Praise the Lord. I have heard the song. My name is Dalu Wangari Njoroge and I have songs. Praise the Tumuhurire karuhe, even the braveness. My name is Yonan Maura. My song. Bible praise every day, praise every day. Bible praise every day, praise every day, praise every day. Your Bible. Praise every day, every day. Amen, amen, amen. Tugacokeria Ngai ngatho. Kanitha ni turugame nigetha tuge witikio. Ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe iguru na thi, na ngatikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu wagĩire iru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru agĩthiĩ mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo mũthenya mũgoma mũthenya wa gatatũ akĩrĩ igũrũ na rĩu ĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩkaima kũu gũkĩa gũkũcirithĩra me muoyo na arĩa makuĩte. Kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano andũ tagathĩra. Amen. Tũhoe. Ngai ithe witũ nĩ twoka mbere yaku mahinda maya Ngai ithe mwene hinya wothe tũgĩkwambararia ona tũkĩgoca rĩtwa rĩaku Ngai ithe mwene hinya wothe.
Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete ihinda rĩrĩ Ngai tũtuĩke a kũraha wega waku na ciama ciaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kũgerera ciana ici Ngai ũtũhete Ngai Ithe mwene hinya wothe. Thengio Baba nĩ maciaro maya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũgakwambararia na tũgagũcokeria ngatho Ngai Ithe mwene hinya wothe. Thengio Baba nĩ aciari aitũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũkamahe hinya Ngai na ũkamahe ũgĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha magatuĩka kũroria ciana ici ciaku Ngai na kanitha-inĩ gwaku Ngai na nĩgetha makũmenye makĩria ona magũkĩrwo atĩ we nĩwe Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Tũgagũcokeria ngatho Ngai Ithe mwene hinya wothe ona nĩ arimũ ao Ngai Ithe wa matu-inĩ arĩa me macukuru-inĩ Ngai ona gũkũ kanitha-inĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũkahoya Baba ũmahe ũgĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha o ũmwe witũ Ngai atuĩke wa gũtara ciana ici Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha nginya ona makũra Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ matikanaume njĩra-inĩ ciaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Baba mwega. Tũkamarehe hau kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ o kĩu gĩtheru Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũkahoya atĩrĩrĩ Ngai ũgĩe wũiru wao Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na nĩgetha Ngai ndũkana reke makauma nja-inĩ ciaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Reke matũrage marigicĩirie na wendo waku ona tha ciaku nyingĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Reke matongoragio nĩ ũtheri waku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Baba mwega. Nĩ gũkorwo harĩa Ngai ũtheri waku warĩte Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ngoma ndangĩtiria Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Baba mwega. Reke roho waku Mutheru Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũcio wa mwaki Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ arĩrĩmbũkage thĩinĩ wao Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ona marigicagĩria kũrĩa guothe mathiĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na mũraika Mikaeli Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ na mbũtũ yake ya ita Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ akamaheragĩria maũru mothe Ngai mangĩbangĩrwo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Tũgagũcokeria ngatho Baba mwega nĩ gũkorwo aya othe Ngai nĩ twĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ makona ũkũrũ wao Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ona ningĩ tũkauga atĩrĩrĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ twĩna wĩtĩkio Baba mwega atĩ nĩ makona nginya njiarwa ciao cia kana Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ona cia gatano Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. We nĩwe twehokera ciana ici Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũkorwo ithuĩ tũtingĩmahota Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũtarĩ nawe Ngai tũtingĩhota Ithe witũ wa matu-inĩ. Tuĩka wa gũtwarana nao kũrĩa guothe mathiĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Tuĩka wa kũmonereria njĩra ciaku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Tuĩka wa kũmahe ũgĩ waku Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Tuĩka wa Ngai wa kũmonereria arata ona maũndũ marĩa magĩrĩire thĩno Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Tũgagũcokeria ngatho na tũgakwambararia Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ. Amũkĩra ũgooci Baba witũ mwega. No twahoya twĩtĩkĩtie rĩtwa-inĩ rĩa Ithe rĩa Mwana ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rĩu ciana tũthiĩ Sunday school tiguo? Bwana asifiwe. Ciana citũ igĩthiaga tũkwenda kũheana ihinda rĩrĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa aini aitũ arĩa mahoete rwĩmbo. Ndikana we nĩ ũhoire. Bwana asifiwe. Okorwo ndũkĩhoete nĩ ngũhoeire rwĩmbo koguo wĩharĩrie. Bwana asifiwe. Tũkwenda gwĩta Betheli district nĩ mangĩũkĩte nĩo megũtwanjĩrĩria. Betheli district. Wana Betheli wote. Jesu e hakuhe muromo-inĩ e hakuhe gũka kũiyĩra andũ ake ũrĩa ũmwetereire erirĩte kũna ũcio nĩ ũgĩokainia thũmbĩ ya muoyo nĩ kwenda Mwathani Jesu gũtwarana nawe tũthiage nawe umurikire Baba nduma ya tũmana rũgendo-inĩ rũrũ twarane nawe o nginya mũico Satani ehĩtĩra ndĩkanainie thũmbĩ ingĩmaka Mwathi tondũ wĩ muoyo ũkĩgĩa na nganja tondũ
Rwimbo rwikirwo maine nio maraina ni maruwi muno tweke wa rwimbo ona inyu murugame neriega lautana kayo kanyo ya gasi wale mama ega wakokirete kuo no waroti yo mo amna wadi keire ona re ajater tikite vega kayo ga e odia te ire vega kayo kanira o tura vega in nazione dania niero tenendo la potere kumaria tadone aretino neriega rekeino
kaninera oira ogotora weka ite nacio na ndanyihanyihĩrwo nĩ rĩtwa rĩaku nĩrĩkumagia nono. Yoka dinera ogotora weka ide naciona ndanyihanyihĩrwo nĩ rĩtwa rĩaku nĩrĩkumagia tondũ nĩ rĩega rĩ Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩega rĩkĩinwo. Ona ũtarũĩ rwĩmbo ũkaruga tondũ Ngai ũkũhete hinya ũcio. Bwana asifiwe. Tũkwenda gwĩta kwaya nĩgetha matũhingĩre kĩpindi kĩu. mahurira irwimbo rwe njega tondu meka wega. Bwana asifiwe.
Rĩu ihinda rĩrĩ tũkwenda kũnyitwo ũgeni nĩ Elder Charles. Mwathani agocwo kanitha wenda kuoya mweka ũyũ kũmũnyita ũgeni service ya ũmũthĩ ya kerĩ, na no tũria ĩko kwĩna mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ kana ũterĩga gũkorwo hamwe na ithuĩ, no arũgame nĩgetha tũmũ acknowledge. Ka tũkĩrĩ na mũgeni kũroneka ta ithuothe tarĩ agũkũ. Mũthĩ tũratongorio nĩ district ya Betheli na nĩ megũkĩte teke tũmahũrĩre rũhĩ tondũ maroneka nĩ mekwĩharĩirie. Na kĩo kiumia gĩũkĩte tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ our session. Next Sunday our session will be on duty. Nĩ tũrorio atĩ mahoya maitũ ma district tũtigakorwo namo kiumia gĩkĩ nĩ tondũ tũrĩ na ũmwe witũ tũtigĩte, koguo twĩtĩkĩre gũthiĩ gwa cũcũ wa Timo mũthenya ũcio nĩgetha tũnyitanĩre na family ĩyo. Kĩama gitũ kĩa Women's Guild no kĩratũririkania atĩ nĩ makoretwo magĩbanga Women's Guild Festival competition, na tũkorio tũthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ tondũ nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Saturday nĩgetha mũbango ũcio marĩkĩrĩrie. Nĩ tũraririkanio atĩ next Sunday coming nĩ tũgakorwo na gĩathĩ, na arĩa magakorwo makĩingĩrio gĩathĩ-inĩ na arĩa magakorwo makĩadmitwo tũrakoretwo na kĩrathi gĩa catechism na nĩ kĩrĩkĩte, no othe nĩ magakorwo makĩrutĩrwo wĩra. Onao ayuthi aitũ tũkamenyithio ithuothe tũgacemania gũkũ nĩgetha tũgĩe na fellowship ĩmwe. Kĩama gitũ gĩa PSC nĩ gĩkoretwo gĩkĩharĩria project ya year 2026, na tũkaririkanio atĩ kũrĩ mweri 30 of this month nĩ makĩ-launch that project, koguo tũthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ ũcio. Kĩama gitũ gĩa church school nĩ kĩrabangĩte vocational Bible study, na tũkerwo ĩkambĩrĩria mũthenya wa kerĩ mweri 18, na tũkorio ciana cikorwo gũkũ thaa 2:30. Arimũ mena mũbango mwega wa kũmaharĩria na kũmathomithia kiugo, na tũkerwo aciari twĩtĩkĩre tu magoka, na nĩ ngũririkanagio nĩ kĩama kĩu atĩ twĩtĩkĩre aciari kũmagũrĩra karamu, ũmũnengere ibuku, ũmũnengere karamu na ũmũnengere kĩrĩkanĩro. Indo icio ithatũ mũtikana marekererie moke matarĩ nacio tondũ they will be coming for study. Ningĩ nĩ tũraririkania atĩ Kasuguni Church Project nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na our mission board nĩ yahotire gũthiĩ kuo na makĩgũra material imwe ciabatarĩkanĩte, foundation stones, na makĩgũra nginya cuma, na makĩtwara nginya thimiti na matangi, na wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Na nĩ ũndũ ũcio kĩama kĩa mission board gĩkerwo mũthenya wa kerĩ thaa 10 macemanie gũkũ nĩgetha mathiĩ na mbere na kũbanga na kũrora wĩra ũcio. Tũgathiĩ na mbere tũgacoka tũkĩririkania atĩ catechism module 2 nĩ ĩrĩkĩte, na tũkerwo nĩ yathire na mbere kuma mweri 3 nginya mweri 7, na ayuthi 25 25 of them nĩ magaconfirm on Sunday during the first service. Kĩhũrĩre Mwathani nĩ ũndũ wa ũcio. Let's appreciate God for that. Tũkaririkanio ũrĩa tũĩ atĩ our youth mentor nĩ admitirwo to join the holy ministry, na kuoguo kanitha nĩ tũbangĩte mũbango wa kũmũ support agĩthiĩ na to see her off, na tũkerwo mũthenya ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ 20th of September, na tũgakorwo na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo agĩtũrutĩra, na twĩharĩrie gũka tũmũ-support as she takes that step. Tũkaririkanio atĩ ihinda rĩa budget nĩ rĩkinyĩte, na nĩ tũraririkanio ngurubu citũ ciothe cithondeke mũbango wao wa maũndũ marĩa megũkorwo namo mwaka ũkĩte, na mathondeke nginya budget na matuĩke a kũneana to our parish office by 30th of August mweri ũgĩthira makorwo marĩkĩrĩirie. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũraririkania atĩ atongoria othe a kanitha, deacons, atongoria ikundi, ona group representatives kũrĩa district-inĩ othe magoka gũkũ mũthenya wa 6th of September after the second service, Sunday 6th of September after the second service, magatigwo nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa me mbere itũ ta kanitha tũrĩ ithuothe hamwe. Further to that, tũkaririkanio nayo finance committee nĩ gacoka icemanie mweri 19 mweri ũkĩte thaa 2 gũkũ kanitha-inĩ, it will be on a Saturday. Tũgacoka tũkaririkanio atĩ ROP seminar
nĩ harĩrĩirio mweri 22nd, that is this Saturday coming, nĩ gakorwo na follow-ups seminar ya ROP, particularly for those who attended last year, na tukerwo na arĩa marĩ harĩrĩria nĩ ũndũ wa ROP this year mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia kũrĩa wa PCMF officials kana kũrĩa parish office, na tukerwo kwĩna boy child mentorship program, nĩ tũgũtũmĩirwo tũmĩrore nĩgetha tuĩke a participate as it is being broadcast to us there. Muthenya wa ũmũthĩ our parish minister na moderator witũ wa presbytery on a session itũ nĩ megũthiĩte kũrĩa committee parish kũrĩa kĩgomano gĩa presbytery kĩrĩ, na nĩ tũgũthiĩ mũbango ũcio nĩ kũrĩa tũgĩthiĩ na mbere wega na tũga participate na tũgacokerio ngatho, na no tũramenyithio on the same nĩ gũkorwo na cultural afternoon ya ayuthi aitũ kũrĩa PCA Tall ũmũthĩ, na tũkĩreke magĩthiĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ makoretwo makĩharĩria. Tũkamenyithio na brigade band itũ no kwĩkĩrĩ, na they were actually highlighting that conference today. Na brigade namũcokeria ngatho mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩa mwekire Sunday, they put up a plea mwĩtĩkĩre kũma support nĩgetha magũre burana, na tũkamenyithio nĩ mwahotire kũgũra burana 50 kei twĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio, na kĩama kĩu gĩkamũcokeria ngatho. Tũkamenyithio kuma kũrĩa Bethlehem nĩ tũtigĩtwo nĩ ũmwe witũ Mary Njoki Gathuo kana cũcũ wa timu ũrĩa tũmũĩ, na ũmũthĩ tũkamenyithio nĩ gũkorwo na mahoya maitũ ithuothe twĩtĩkĩre gũthiĩ thaa 10:30. Mũthenya wa mathiko nĩ tũramenyithio ũgakorwo ũrĩ Thursday kũrĩa Kĩratina nĩ off harĩa hetagwo kona, ũkũingĩrĩra harĩa kona 5 kilometers, na tũkamenyithio mwĩrĩ ũkarutwo KU Thika Road Mortuary thaa 2 cia kĩroko. Atumia aitũ a Women's Guild no marorio nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio magetĩkĩra gũka gũkũ thaa 1 nĩgetha maime me hamwe tondũ nĩo makĩrĩ na mũthirito ũcio makĩmũhe igongona rĩa kĩrĩa mũico mũthenya ũcio. Nĩ tũraririkanio mũbango ũrĩa ũrĩ kwa Macakaya o kũu gwa cũcũ wa Timo, na ũmũthĩ district ya El Shaddai, Shalom na Leri nĩo magakorwo kuo mũthenya wa rũciũ, na Tuesday gũkorwo na Riverside, Ebenezer na Leri. Naguo mũthenya wa Wednesday ithuothe twĩtĩkĩre gwakorwo kuo tũgĩtongorio nĩ district ya Zion, Goshen na Canaan. Na Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe. Amen. No tuthiĩte wega, nĩ wega kũmenya maũndũ marĩa me mbere itũ na nĩ twamamenya rĩu. Ihinda rĩrĩ ngwenda kũnengera wa elder nĩ ũndũ wa iheo. Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũrehe kĩrĩa tũgũkĩte nakĩo nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria deacons please angĩkorwo wĩ kuo ũkorũgame na ũndũ ũcio, koguo karibuni sana. Na nĩ ngũria mũndũ ũmwe arũgame nĩ ũndũ wa family ĩyo tigĩtwo nĩ ũmwe wao. Deacons please ũkagai. Nĩ ũndũ wa family ĩrĩa tigĩtwo nĩ ũmwe wao, basket ĩyo ĩgũkorwo na memba witũ ũmwe. Na niĩ ngũmũtongoria, njĩtagwo Watĩrĩ wa Mũkoma, na ngũmũtongoria ndĩ mũhonoku. Tumaini. Mumembo mwa Tumaini please. Thank you. No twajie mwena ũyũ. Kwaya no. Twajie mwena ũyũ please. No ngoro kwaya no maraina.
Basket far end niyo ina masi basket ni ndo wa family yo itigitwo ni umwe wao. Simame. Wacha. Nitorogame. Thank you. Gikorwo wina your tithe first fruits Thanksgiving. Please oka o tweterire basket cia iguru cikinye. Thank you. Rekei tucokie ngatho. Baba mwega na mutugi nitwoka nyara-ini ciaku miaraho muthi Jehova tukiambarĩria rĩtwa rĩaku mwathani tukiuga wi mwega iru na gutiri ungi tawe mwathani. Thengio ni muthenya uyu baba utukinyitie utuhotithĩtie gukorwo twi muoyo Jehova. Tondu ni twagirirwo mwathani ni tondu tha ciaku ni nyingi muturire-ini itu Jehova. Ngumo no gocira gucokerera muthenya umuthi baba ni turambararia ritwa riaku mwathani ni undu akirathimo tuhete mwathani na tugiuka nyumba yaku mwathani twaga guka moko matheri Jehova. Ngumo no gocira gucokerera thengio baba ni irathimo tukinyirie Jehova okuma kuria mundu ekumite Jehova. Amwe mwathani ni turathimire na mawira maria turutaga Jehova. Ange mwathani ni kuria twandikitwo Jehova. Ange mwathani ni biashara turutaga Jehova. Ngumo no gocira gucokerera tondu baba irathimo iyo kinyiirie kuria tumite Jehova. Nicio baba citumite mwathani ona ithu tugiuka nyumba yaku baba tutinoka moko matheri Jehova. Thengio ni gikio heanite mwathani nigetha giuke mwathani githii na mbere na kuria gospel yaku Jehova. Thank you King of Glory. Tugakiamurania na ingi mwathani cirutitwo baba nigetha ici mwathani okuria ciguthie mwathani kuigwo cikorwo ci mwathani cijiuririe wega waku mwathani nigetha kiria mwathani ciara-initwo cigeke Jehova cikorwo mwathani cigika kuringana na wendi waku mwathani. Thank you baba ni undu o mundu mwathani uhutithie ngoro yao Jehova meka kuringana na uria utwathite Jehova. Thati ni mwathani tukoya gicunji gia 10 mwathani nigetha tukarehe nyumba-ini yaku mwathani tukahoya mwathani umahingurire dirisha cia iguru mwathani umaikorokerie irathimo ciaku kindu giothe mwathani baba mangienda baba mayurire na wega waku mwathani. We bless your name Jehovah God. Icia metigeria nacio Jehova nacio cimehererie imemenye na indo ingi baba cingiuka kucihuthira citari kuringana na wendi waku mwathani because indeed they have
obeyed your word, O King of Glory. Father, we bless your name. Ihinda rĩrĩ Baba nĩ tũrenda kũririkana Baba kĩndũ kĩa heano nĩ ũndũ wa family ĩtigĩtwo nĩ ũmwe wao Mwathani. Onacio nĩ twacirathima Mwathani. Ũrĩa ũndũ cigwĩka Mwathani mũciĩ ũcio Jehova. Onacio cirathime Mwathani nĩgetha nacio cikorwo cia kũgocithia rĩtwa rĩaku. Because indeed your Lord. Angĩ Baba mangĩkorwo maheanĩte first fruit to Jehova. Ona thanksgiving Jehova. Ona ũmaririkane Mwathani na ũmekĩre kũringana na wendi waku Mwathani. Because indeed your Lord. Tũkahoya ithuothe irathimo Mwathani kumana kũrĩ Jehova. Because indeed you are Jehovah Jireh. Tũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua nĩ ũndũ wa rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twĩtĩkia. Amen. Bwana asifiwe. No tuthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũthoma. Nĩkĩo gĩtũmire tũke ũmũthĩ. Tũkwenda gũthomerwo mathomo maitũ. Na tũgũthomerwo 2 King 5:1-14. Mũthomi egũkorwo Eruce wa Ciũri. Rĩa kerĩ rĩgũkorwo Agalatia 6:9. Anton Kambura. Mwathani agocwo rĩngĩ. Guo twerwo nĩ mũtongoria witũ, ithoma ritũ rĩa mbere, tũkũrĩona Athamaki wa kerĩ 5 kuma mũraini wa mbere nginyagia wa 14. Angĩkorwo nĩ muonete nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ, Naaman mũnene wa mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Suriata nĩonagwo arĩ mũnene mũno nĩ mwathi wake na agathĩka mũno nĩ gũkorwo Jehova nĩ gũkorwo Jehova nĩahete Asuriata hinya wa kũhotana nĩ ũndũ wake. Na rĩrĩ, njamba ĩrĩ hinya na riri nĩakoretwo na mangu. Nao Asuriata nĩmoi magathiĩ kũhũrana marĩ mbũtũ cia gũtahana. Nao magĩtaha mũirĩtu ũmwe ũtarĩ mũkũrũ, makĩmũruta bũrũri wa Isiraeli. Nake agĩtuĩka ndungata ya mũtumia wa Naaman. Nake agĩkĩra mũtumia ũcio wamwathaga atĩrĩ, na rĩrĩ, kuona mwathi wakwa onana na mũnabii ũrĩa ũtũũraga Samaria, ũcio ũmwe angĩmũhonia mangũ maya make. Agĩgĩtonya mũndũ nyũmba akĩhe mwathi wake ũhoro ũcio, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa wa bũrũri wa Isiraeli oiga ũna na ũna. Nake mũthamaki wa Suriata akiuga atĩrĩ, githĩ ũkinye kuona kuo na na nĩ ngwathĩrĩria marũa ma mũthamaki wa Isiraeli. Nake agĩtũma kũu, agĩthiĩ akuĩte kĩnandũ 10 cia betha
na shekeri cia thahabu 6,000, ona nguo cia magarũrĩra 10. Agĩtwarithia marũa he mũthamaki wa Isiraeli ma kũmwĩra ũũ: marũa maya magũkinyĩire rĩ, atĩrĩ, nĩ Naamani ndungata yakwa, ndakũrekeria amũhonie mangũ make. Na gũgĩkinya atĩrĩ, arĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli athomire marũa macio, agĩtembũranga nguo ciake akiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ Ngai ũrĩa ũraganaga na agatũma gũtũrwo muoyo, atĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ ekũrekania harĩ niĩ atĩ ahonio mũndũ mangũ. No rĩrĩ, ta ecirie ndamũthaitha, muone ũrĩa mũndũ ũyũ ekwenda kũnjũgita. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Elisha mũndũ wa Ngai aigua atĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩ atembũranga nguo ciake, akĩrekia mũndũ he mũthamaki, akiuga atĩrĩ, ũngĩtembũranga nguo ciaku nĩkĩ? Nĩ arekerwo oke haha harĩ niĩ rĩu, na nĩ ekũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Tondũ ũcio Naamani agĩthiĩ na mbarathi ciake ona ngari ciake, akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba ya Elisha. Nake Elisha akĩmũrekeria mũndũ, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũgethambe Jorodani methamba 7, naguo mwĩrĩ waku nĩ ũgũgũcokerera na nĩ ũgũthera. Na rĩrĩ, Naamani akĩrakara, agĩthiĩra akiuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ ngwĩcirĩtie atĩ ti itherũ nĩ kuma ekuma oke harĩ niĩ akaĩre rĩtwa rĩa Jehova Ngai wake, arũngie oro ũguo, acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa handũ harĩa harwaru, ahonie mangũ. Githĩ njũĩ citũ cia Dameski, Abana na Paripari ti njega gũkĩra maĩ mothe ma Isiraeli? Githĩ ndingĩthamba kuo there? Agĩkĩgarũrũka agĩthiĩ ang'ũrĩkĩte. Nacio ndungata ciake ikĩmũthengerera, ikĩmwĩra atĩrĩ, baba, rĩu korwo mũnabii ũcio nĩ kwaria akĩaria wĩke ũndũ mũnene-rĩ, ndũngĩkĩwĩka. Githĩ ndũngĩwĩka makĩria? Rĩu akwĩrĩte ũũ, wĩthambe ũthere. Githĩ ndũngĩkĩwĩka makĩria? Rĩu akwĩre ũũ, wĩthambe ũthere. Hĩndĩ o ĩyo agĩkĩgarũrũka, agĩtoboka metobokĩa 7 Jorodani, o ta ũguo mũndũ wa Ngai oigĩte. Naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera, ũkĩhana o ta mwĩrĩ wa kaana kanini, agĩthera. Nake akĩhũndũka, agĩcoka he mũndũ ũcio wa Ngai
we mwene ona gĩkundi gĩake gĩothe. Agĩkĩrũgama mbere yake akiuga atĩrĩ, ti-itherũ rĩu ndĩ kũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga Ngai wa Isiraeli. Na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩtĩkĩre arĩ niĩ ndungata yaku ngũhe ndũhi. Nake akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ona ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake-rĩ, ndirĩ kĩndũ ingĩamũkĩra. Nake Naamani agĩkĩmũringĩrĩria mũno oe, no akĩrega. Nake Naamani akiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo ti ũguo, ndagũthaitha ũreke niĩ ndungata yaku heo tĩri mĩrigo ĩrĩ ya nyũmbũ, nĩ ũndũ niĩ ndungata yaku gwata rĩu ndikarutĩra Ngai ũngĩ ihaki rĩa njino kana igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ tiga o Jehova. Na rĩrĩ, pore sana, nĩ ndathiĩ beyond, tũgũkinyagia mũhari wa 14. Mwathani arathime ithoma rĩake. Bwana asifiwe. Ngai tũheo ũgooci. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona kuma Galatia, nĩyo Galatians chapter 6. Twambĩrĩrie hau mũhari wa 9. Mũthomi nĩ Anthony wa Kamũra. Ngakenera Jesũ rũciinĩ rwega nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega, nĩ tondũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekeire yakinya. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Tũhũrĩre andũ acio rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gũthoma wega. Bwana asifiwe. Rĩu rwĩmbo rwa gwĩtaha mũhunjia witũ nĩ 66, number 66, iria njerũ na iria ngũrũ 53. Ũngĩmenyana na Jesũ. Tũrũgame. Ũngĩmenyana na Jesũ, wanyitane moko nake, ũngĩoha theri mwega ma, ũngĩmenya Jesũ, eni wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamenya nake akeki, ũkĩone gĩkeno gĩake, kĩrathimo gĩake nakĩo, wone kĩranĩro gĩake, wamenya Jesũ, eni wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩone
cia kwĩhokwo ũheane ngumo yake wamenya Jesu eni wamũmenya mũkwendana nake kũna mũkĩone mũthenya mwerũ wamenyana Jesu Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Aya, Bwana asifiwe. Amen. Mwathani anenehe. Hallelujah. We nĩwe wĩ hau, Mwathani agocwo. Amen. Gĩtĩ kĩu nĩwe wĩ nakĩo, Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre Ngai witũ nĩ mũnene. Ikarathi ũthikĩrĩrie ũrĩa arenda ũmũthĩ. Ikarathi mwĩre ikare thĩ. Mwĩre ikare thĩ. Ndĩrona mũhorerire mũno, mwahorera mwekũnja mwatũcuka. No Ngai nowe mwene imera. Yes, na nowe mwene ithuĩ. Mwathani aroneneha. Rĩu njĩtagwo Mũthoni wa Kĩbuĩ na nĩ honokete rũcinĩ rũrũ. Mũnjũĩ nyina wa Gathuru noguo hatirĩ na nganja, ũguo nĩguo gũtariĩ. Ndĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Na ngakĩnyiha rũcinĩ rũrũ mũno nĩ tondũ wa kũneo kĩgongona gĩkĩ na kwĩhokerwo kiugo ũmũthĩ. Na rĩu ngagĩkena na ngacokia ngatho to the leadership of this church. Thank you very much in the absence of our parish minister and the other elders. Florence, I really appreciate that and I'm humbled. Betheri ũmũthĩ ndĩ wa Betheri. Nikio tukiri na Betheri haha nĩo tũragĩtungata nao na ngagĩkenera Ngai. Tũrĩgĩte haha tukiuga ũguo tiguo hena ũndũ ũngĩ. Tũgĩcoka tukiuma hau tukiuga atĩa? Tũigire atĩa ũguo ũngĩ? No hanini. Tũkĩrigĩrĩria tukiuga tũtigũkua. Tũtikũhoha. Tũtikũhuna. No nĩ tũgũciara kĩ? Maciaro. Hũgũkĩra ũcio mwĩnakĩo mũthĩ ũmũria atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Reke akwĩre rĩtwa rĩake. Nĩ akwĩra rĩtwa rĩake nĩguo? Ũtamũrie umĩte kũ? Wĩ wa mbarĩ yau? Gũkũ ikaraga district ĩrĩkũ? No igua ũrĩa mũramenya kuga njĩtagwo ng'ania nyumĩte kũna njĩtagwo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthome ũndũ ũmwe. Nĩ harĩ hinya wa gũtindĩrĩra. Ĩra mwenzako ũguo. Nĩ harĩ hinya wa gũtindĩrĩra. There is power in repetition. Nduge na Gĩthũngũ. Nĩ harĩ hinya wa gũtindĩrĩra. Ta mwĩre rĩu kahora ũtekwanĩrĩra. Nĩ harĩ hinya wa gũtindĩrĩra. There is power in repetition. Rĩu amũria rĩtwa rĩake na kwĩra etagwo Wanjirũ, etagwo Kamau, etagwo Joyce. No ngĩmũria ũrĩa amenyire rĩtwa rĩu rĩake. Onake ndangĩtarĩria rĩrĩa wega arĩnyitire. No rĩrĩa aciarirwo nĩ mamu wao agetagwo Wanjirũ. Ona tekũmenya kwaria. One ndarĩngĩ mamu aiga na ndaciara kairĩtu ngũgeta ũũ. Na ndaciara kahĩ ngũgeta ũũ. Mamu wao athire atindĩrĩire. Ona kana gaciarwo agetagwo. We wĩtagwo Saruthi. We wĩtagwo Maina. Na gagakinya handũ onako gwetanwo Maina gakehũgũra. Gwetanwo Joyce gakehũgũra. To nĩ gatindĩrĩirwo. Kinya kaya gũkamenya njĩtagwo Wanjirũ, njĩtagwo Joyce, njĩtagwo Kamau. Bwana asifiwe. Nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa gũtindĩrĩra. Bwana asifiwe. There is power in repetition. Na mwana ũcio aneneha. Ona kwerwo Kamau nĩ arũgame. Ona ndarĩ gwetera kwĩna Kamau ĩngĩ akarũgama. Wanjirũka ona gwetanwo mena kũu nja magĩthaka nĩ kwamenyeka nĩ Wanjirũ. Acio angĩ othe megũtigwo kũu, matigwo kũu, no Wanjirũ akĩatengerete. Tondũ nĩ agĩtindĩrĩrwo kinya agĩkinya kũmenya njĩtagwo ũguo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa mothe tuonaga
taru kuria waimire ndwaciarirwo hindi yo no kimenya umite Murang'a na bari anyu ni bari ya Mwangi. It was out of gutindirirwo, out of kwirwo, na nwamenya ithuĩ tũrĩ a bari ya ng'ania taru ingĩta na bari ya Mwangi haha mekurugama aria angĩ othe a bari ya Mwai matigwo maikarĩte thĩ tondu ũguo tiguo moĩ, ũguo tiguo mamenyeririo, ũguo tiguo mathomire. Bwana asifiwe. Na rĩu rĩ, ona nyĩmbo iria tũinaga gũkũ nĩ kũigua waiguire ũkĩigua kuma wĩ Sunday school, ũkĩigua kinya rũkĩingĩra memory-inĩ yaku. Nĩ gũtindirĩrwo. Ndĩrenda ũrore hinya wa nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa gũtindirĩra, na gũtindirĩra ti gũkĩga. Bwana asifiwe. Twambe tũnyite hau, gũtindirĩra ti gũkĩga, gũtindirĩra ti kũrigwo, gũtindirĩra ti kwaga kwĩmenya. Nĩ harĩ hinya wa gũtindirĩra. Tiga watindirĩire rwĩmbo rũu ndũngĩrũĩ, tiga watindirĩirwo kwĩmenya ndũngĩũĩ atĩ we nũ. Ona gwaku rĩ, tiga ũtindaga wathama ukigera gacira kau maita merĩ matatũ ũgĩaka ũgĩũka ũgĩcoka ũkĩita matirio ungepotea, si ndio? No nĩ gũtindirĩra. Nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa gũtindirĩra, and it is biblical. Nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa gũtindirĩra. Ũngĩrora kũhũra kwa nguo, tũrathiĩ live life experience. Kũhũra kwa nguo ũngĩrinda kĩraĩ ũmĩtige hau nĩ kwĩhũra, nĩ ũgũkorwo ĩtheru. No mũhaka woe moko ũtindĩre, ũkumuthe, gũtindirĩra kinya nguo ĩyo ĩrĩ thera. Bwana asifiwe. Nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa gwĩka atĩa? Ona ũrĩa ũkire gũkũ kanitha-inĩ nĩ kũgũrũ woire warehe gũkũ kũngĩ, warehe gũkũ eventually wagĩkinya kũ? Nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa kĩ? Wa gũtindĩra. Na korwo ũkĩria rũcinĩ warũgama hau ũguo bedroom yaku ũguo woiga nĩ ndĩrathiĩ kanitha, wagĩtinda hau na no ndĩrathiĩ kanitha na no ndĩrathiĩ you would be there even now tondu ngĩkinyĩte. No nĩ gũtindirĩire. Watindirĩra wakinyũkia rĩrĩ rĩngĩ kinya wakinya gũkũ. Nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa kĩ? Na rĩrĩa rĩothe ũratindirĩra ti kũrita wĩ mũritu, wĩ mũũgĩ. Nĩ tondu thutha wa gũtindirĩra nĩ hokaga ũhotani. Bwana asifiwe. Ũkĩhotanire wakinya gũkũ, na nĩ kũrĩa angĩ moigire kwĩna heho marega gũtindirĩra gũka. Bwana asifiwe. Na kĩrore iyo na arugi arĩa marugaga, the greatest chefs mambĩrĩirie na kaũndũ kanini mũno. Akorwo nĩ cabaci igĩthogothana ikiuma cia shape ĩngĩ, akorwo nĩ ũcũrũ ũgĩtweka kana ũkĩgĩa ihĩ, no maendelea kũruga magĩtindirĩra today tomorrow the day after. Ũcũrũ ũcio rĩu ũrindagwo ũkahĩa wega piũ, na gũtirĩ ũtekũmenya ũcũrũ ũcio nĩ mũigua atĩa, nĩ mũhĩu. Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Woi jaura mĩrigo yothe. Rora nake mũrĩmi atonyaga mũgũnda ageka o ũrĩa ka kĩmera gĩkĩ, na gĩakinya ningĩ agacokera, na ona magetha angĩaga kũgĩa magetha marĩa arehokete agacoka okuo. Ndenda kũmũrehera the real life experience ũrĩa tũtindagĩrĩra tũmaũndũ kinya tũkaga kũgĩa kĩrĩa tũrendaga. Bwana asifiwe. Mũcokerere ũmwĩre nĩ harĩ hinya wa gũtindĩrĩra na ti kũrita. Power in repetition. Nĩ harĩ nake experiences iria na twanathiĩ gwĩka ma interview tũkorio, how experienced are you, how many years are you in this experience yũkaga na gũtindĩrĩra. Mũndũ mothe no gũtindĩrĩra. Nĩ matige gũtũra nĩ experience ũtindĩrĩire maita maigana gũtwarithia ngari, steering ĩno rĩ ũtindĩrĩire mĩaka igana nĩguo gũtuĩka you are professional driver. How many years nĩ gũtindĩrĩra? There is power in repetition. Na nĩngwenda twĩkĩrĩrwo mwaki wa nyũmba. Rora mwaki wa nyũmba agĩaka na mahiga. Oyaga ihiga rĩa mbere akaigĩrĩra. Yũrĩ harĩa.
oyaga ihiga rĩa mbere akaigĩrĩra. Mwaki wa nyũmba angĩoya ihiga rĩa mbere aigĩrĩre ainũke nĩ akuge na nyũmba. Ona rũtirĩ rũretwo rũthingo-inĩ we. Agĩre ningĩ mahiga mangĩ oke aigĩrĩre. Ũngĩrora mwaki wa nyũmba ĩrĩa hena mahiga aigĩrĩire rĩa cigana ũna na hena mangĩ aigĩte kando. Marĩ aigĩte kando nĩoĩ acokerere atindĩrĩre kinya rũkinye rũthingo kana rũkinye nyũmba. Bwana asifiwe. Ndangĩtwĩra atĩ rĩu nĩ akinyĩtie nyũmba kana nĩ arĩkĩtie nyũmba ũrĩa. Ndangĩtwĩra ona tũtingiuga rũrĩa nĩ rũthingo. Tũtirĩ rũretĩka kĩndũ. Nĩ gũtindĩrĩra gũtũmaga. Nĩ repetition ĩtũmaga. Ona ithuĩ tũkũrakũre thĩinĩ wa Mwathani. Ũmũthĩ rũciũ ndagĩka ĩyo ĩngĩ tũgatindĩrĩra na ti kũrita. Bwana asifiwe. Na tũngĩacumu mwaki ũyũ wa nyũmba nĩ aka rũthingo nĩ rwaneneha biũ. Nĩ tũgũkora ritwera na atĩ haiya na rũthingo rũu rwakwo narua ĩ. Na tũtiramenya ũyũ ũrĩa athithinĩte agĩtindĩrĩra. Gũtindĩrĩra nĩ kũrĩ mĩnoga. Gũtindĩrĩra nĩ kuoneka ta ũranoga. Gũtindĩrĩra harĩ amwe nĩ monaga nĩ kũrita no ti kũrita. Tondũ ta rĩu ũngĩrora mwaki ũyũ ena gĩko ona no arathithina. Acoke ningĩ oe mahiga mau atitikia akĩigagĩrĩra. Gũtindĩrĩra nĩ kũrĩ mĩnoga. Gũtindĩrĩra gũtiendagwo mũno. Kaingĩ binadamu twendaga ũndũ ũroka chwa tũkarĩkia tũgathiĩ. No nĩ harĩ hinya wa gũtindĩrĩra. Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Jaura mĩrigo yothe. Ũguo noguo korwo werirwo rĩtwa rĩaku rĩmwe. Wĩrwo once. We wĩtagwo Kamau na mamu wanyu ahingarĩre hau ndagagwĩta rĩngĩ andũ anyu matigagwĩta rĩngĩ. Hungejua unaitwa nani, si ndio? Mwana atwarwo thukuru tigatindagĩrĩrwo agatindĩrĩrwo karamu kanyitagwo ĩno nĩ a ĩno nĩ bu ĩno nĩ agatindĩrĩrwo. Mwana ũcio ndangĩkoima amenyete nĩkĩ. Na kwoguo you didn't look at them or you didn't do an activity once. No kuiga atĩ nĩ watuĩka perfect. It is through repetition. It is through repetition. Na nĩguo twathomerwo wega haha nĩ Lucy na herehe atindĩrĩra thutha ũhoro nĩ kĩeka. Githĩ ndarĩkia gũthoma wega? Hena handũ ora nĩ gũtindĩrĩra. Atindĩrĩra kinya na verse 1 to 14 arĩkia. Repetition brings victory. Bwana asifiwe. Korwo akinyirie raini ya gatatũ oimĩre athiĩ. Rĩu rĩ tũngĩatigwo ũguo nake agĩthiĩ ũguo. But through repetition she has made it. Atinda hau akoima mũhari ũyũ akoiga ũcio nĩ ndatoria niende ingine. Hau nĩ ndahĩngĩcĩka. She did not give up. Akaenda hiyo ingine. Gũtindĩrĩra ti gũkĩga. Gũtindĩrĩra nĩ kũrĩ hinya. Bwana asifiwe. Na tũgakĩrora ndungata ĩno Naaman. Yarĩ mũthigari mũnene mũno. Yatĩkĩte mũno. Yarĩ igweta. Yoĩkaine na yahetwo gĩtĩo mũno nĩ mũnene wayo. Na no twathomerwo wega na nĩ tũĩ rũgano rũrũ wega atĩ nĩ arĩ na leprosy na gwake mũciĩ nĩ kwarĩ na kairĩtu gatahĩtwo kuma Samaria gakarehwo gatuĩka kairĩtu ka wĩra na no karĩtuĩka ũteithio harĩ we. Na niĩ ndĩrarora kairĩtu gaka ngona nĩ konaga ndungata ĩno yake ĩkĩgiĩka na nĩ tindĩrĩire mũno mũrimũ ũyũ. Na no konaga thabarĩ iria ciohagwo now and then atĩ rĩu bosi wakwa nĩ athiĩ na agakĩona akĩoha tũburungo ta tũtũ tũrona hau lĩta agĩthiĩ kwa Elisha nĩguo makonane na Elisha akoha tũburungo twake twa iheo. Kairĩtu gaka no konaga bosi ĩno yake ĩgĩtindĩrĩra. Mweri ũyũ nĩ oha indo nĩ athiĩ gwetha ũteithio kũngĩ. Rita rĩrĩ nĩ oha indo nĩ akua iheo nĩ athiĩ.
kairitu gaka gatiarĩ gakigu no konaga no kona ũguo wothe gakĩmenya my boss has suffered a lot na gagĩkĩ approach mũtumia wa njamba ĩno ĩgwĩtwo Naamani na gĩkĩmwĩra niĩ kũrĩa ndoimire nĩ kũrĩ mũnabii wa Ngai ũngĩhonia boss yakwa na nĩndaragwo na mũtumia ũyũ nĩ angĩapuuzire oige now house girl what is all this about we are boikare na hau nĩ ũramenya ũrĩa tũhũthĩrĩte mbeca korwo nĩ hinda rĩa ũmũthĩ India tũthiĩte maita ona matangĩtarĩka nĩ tũthiĩte mũno gũtirĩ ndagĩtarĩ tũtonete gũtirĩ kĩndũ tũtarutĩte rĩu ũratwĩra atĩa we nĩ angĩapuuzire na ngona mũtumia ũyũ nake nĩ takinyĩte handũ akoiga rĩu ni o ũrĩa kũrĩthiĩ nĩ ngwĩka nĩguo mũthuri wakwa ahone gũtindĩrĩra rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ Bwana asifiwe kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ gũtindĩrĩra akĩona nĩ thiĩte nĩ ndĩmũtwarĩte maita mau mothe na kũrĩa guothe athiĩte no na rĩu no ngwĩka agĩtindĩrĩra Bwana asifiwe nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wake wa gũtindĩrĩra na tũgakĩona Naamani agĩkĩoha indo nguo cia magarũrĩra 10 ũroherwo nĩ ũra imagine nguo cia magarũrĩra 10 by then gold silver nĩ ciohirwo o ta ũrĩa amenyerete atĩ korwo atũngana na mũndũ ona amwĩtie kĩrĩa gĩothe ndagĩtarĩ o wothe ona amwĩtie kĩrĩa gĩothe ekwenda he was ready to give na akĩoha thabarĩ yake nĩ mũrakĩona agĩgĩthiĩ na agĩthiĩ kwĩ mũthamaki na marũa mandĩkĩtwo mũthamaki ataũkirwo atĩ ũyũ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo oke atĩa atũhũre tondũ nĩ oĩkaine nĩ njamba ya mbara ataũkirwo haha nĩ gũtwĩhithĩra ũyũ arenda gũka gũthigana kũrĩa angĩtũhũrĩra but that was not the case these people they were after gũtindĩrĩra na arĩkorwo twateithĩka they were not getting tired na nĩguo Elisha aiguire ũrĩa mũthamaki agĩkiuga etwo surprisingly ũyũ Naamani ta ũrĩa tũĩ expectaga Elisha oke agerie guoko gwake igũrũ na oige ciugo na akĩmũhoere amũthinĩkanie amũrũnde ahone it was not so what happened amwĩrie thiĩ ũkerinde maita 7 na niĩ haha nĩ ndĩramakaga na ngona atĩrĩrĩ erwo maita 7 nĩkĩ mbona hakuambiwa 5 2 ama 1 na nĩ arakĩigua nĩ mũndũ wa igweta na ndĩrona no gũkorwo ũyũ Naamani nĩ maratarwo 7 maita 6 marĩa athiĩte 6 no kana oka 7 the completion time ũhonio wake omwetereire ita-inĩ rĩa 7 nĩ athiĩte maita mangĩ kũrĩa guothe athiĩte 6 na mena thogora mũno tondũ haha ndarĩ thogora ũngĩeragwo arute no gũtoboka akiumagĩra ndehera Naamani hau no gũtoboka akiumagĩra atoboke akiumagĩra na tũgakĩona ũcio Naamani na tũgakĩona Naamani haha nĩ arakarire mũno ona akĩenda gũcoka no ndungata ciake igĩkĩmũthaitha githĩ ndũĩ ũrĩa ũgiĩkĩte ĩkorwo werwo wĩke ũndũ ũngĩ mũnene githĩ ndũngĩagĩka na rĩu niĩ ngakĩrora Naamani haha he obeyed nĩ agwagwa haha nĩ harĩa ũkinyaga ũgate mwĩtĩo ũkaiga mwĩtĩo thĩ ũkoiga no ngũthiĩ no ngwĩka nĩ ngũrũgama rĩngĩ nĩ muonete nĩ ngiĩkĩte maita mau 6 no nĩ ngũrũgama rĩngĩ ndinakua rĩa mbere ndinakua rĩa kerĩ nĩ ndaheo chance at the 7th time na rĩu eroreirwo o ũrĩa andũ matwĩroragĩra rĩrĩa ũragiĩka arĩa marũgamĩte kũrĩa mĩena-inĩ amwe nĩ juniors ake na ndonire gĩconoko kĩu na ngaiguĩra mũthuri ũyũ akĩharũrũka maĩ-inĩ akĩharũrũka rũĩ rũu rwa Jorodani na rwarĩ very muddy rwarĩ gĩko mũno na kinyaga kiuga ciakwa nĩ theru no nĩ aramenya thiĩ gwĩtukuya na ndoro o ĩrĩa ekugĩte atĩ rũĩ rũrũ ti rũtheru na gĩko kĩrĩa kĩ rũĩ rũrũ na agĩkinyũkia ikinya rĩa mbere agĩkinyũkia rĩa kerĩ he repeated agĩikũrũkaga ndireciria thire kukukuku athiaga arĩ ona nganja o ta ũrĩa ithuĩ twambagĩrĩria maũndũ maitũ tũkaigua will I make it
What will they say? Ndarorire uria juniors ake mekuga atia. Niĩ rĩu na nĩ ndĩmeraga rĩ, I'm their senior. What will they say? He did not consider that. Nĩ kũiga aigire ũnene wake thĩ, the pride. Agĩikũrũka. Ndaiga nĩ gũikũrũka tondũ rĩu ndũngĩkĩhaica rũĩ, agĩikũrũka ona harĩa no haithinĩkĩrĩru. Akĩingĩra. Ngarora mũthuri ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ etigĩirie. Ndarĩ ũndũ ũngĩ etigĩirie. Arorete o kuhona. Bwana asifiwe. Ithaa rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ wetigĩirie. Wetereirio Ngai akwaina mũrengoro ĩyo. Arakwĩra ikũrũka. This is your 7th time. Nĩ ũthiũrũrũkĩte mũno. Nĩ wĩroreirwo mũno. Ona gũcamba nĩ ũcambĩtio mũno. Ona indo ciaku nĩ ũhũthĩrĩte mũno. Ũgathiĩ ũkaigĩrĩra handũ ĩcirĩtie nĩ ũgũtobora. Ciothe ikanyua maĩ. Nĩ ũtiganĩirio. This is your 7th time. Repeat it. Tidĩrĩra. Ikũrũka. Tigana na aya me mwena ũyũ. Arĩa akũrũ gũgũkĩra. Arĩa me igũrũ rĩaku. Arĩa me igweta gũgũkĩra. Ignore them. Just go down to the river. Praise the Lord. Tidĩrĩra. Na Naamani agĩikũrũka rĩa mbere. Ũrĩa menyerete gũthiĩ gwetha ũteithio. Ndĩrahananagia ũguo no rĩa athiaga gwetha ũteithio kũndũ kũngĩ. Agĩthiĩ rĩa mbere. Nena kũu thĩinĩ wa maĩ ndĩreũragia, what was in his mind? Mũthuri ũcio ndarĩ mũkenu. Arĩ na thĩna ngoro-inĩ yake. Oragia Ngai, ngumĩra o rĩngĩ ndĩna mangũ maya. Akiumĩra rĩa mbere na mangũ. Agĩcoka rĩngĩ. Akiumĩra rĩngĩ ena mangũ. Wenda kũnjĩra ngoro ya mũndũ ũcio ihana atĩa? Aroria Ngai, aya mariuga atĩa ndoimĩra maita mau njĩrirwo 7 ndĩrĩ ona mangũ. Ta ũrĩa twanathiĩ mathibitarĩ mangĩ. Ngacoka ngaga kũhona magathekerera. Kana ngaconoka mbere yao. Na rĩa gatandatũ rĩgĩgĩkinya. Rĩu onake haha nĩ etĩkĩtie rĩu haha Mwathani. Ma nĩ matandatũ. Rĩu ndathiĩ rĩa mũico. And here he was. Agĩikũrũka rĩa gatandatũ. Rĩa 7, sorry. Na ndĩna kũu kĩanda, ena kũu kĩanda nĩ ndĩreciragia korwo nĩ niĩ korwo ndĩna kũu kĩanda ingiuga atĩa. Ũyũ haha wandiga Mwathani. Wandiga haha no gũthira. Ngwĩciria inire ta rũu. Niĩ wandiga haha. Rĩu nĩ ndathira. Ũmenye ndĩrathire kũrĩ andũ ndĩreciragia matingĩhe ũteithio. Rĩu ũrenda kũnjonorerwo haha. Na akiumĩra nĩ muoyo ũrĩa kwahapenire. Oimĩrire mwĩrĩ wake ũcokete ta wakĩ? Ta wakana. Korwo anogeire rĩa mbere. He repeated once, twice, thrice, up to the 7th. Hena hinya thĩinĩ wa gwĩka atĩa? Wa gũtindĩrĩra. Wanadongoria njĩra itagiathiĩkire. Ona rĩu noradongoria. Wananyita woko ndikae kũgũa. Ona rĩu no ũnyitĩte. Wanaguo kaingĩria werũ-inĩ ta ũyũ. Ona rĩu no ũnyita. Nawe ndongoria. Nyita guoko ũgerie. Nĩtũkũrora rũgano rũngĩ shortly rwa the fall of Jericho wall. Rũthingo rwa Jericho rwarĩ rũnene, fortified wall. Na rwakĩtwo na mahiga kana waki wa igũrũ mũno ũũ atĩ rũtingĩamomokire na itherũ. Rũgacoka rũgakĩraiha atĩ ona kũrũga no hinya.
Koguo aria me thiini wa itura riri ya Jericho mathiururukiirio ni ruthingo ruu gutire kuma na gutire gucoka. Na Israeli ni maringa iria itune na nimerwo ni mekwigwatira Jericho. Ndirenda wone hinya waku wa gutindirira. Muthenya wa mbere Joshua erirwo ere the army mathiururukio muthenya wa mbere. The first day they march once in a day. Muthenya umwe mathiururuke ruthingo ruu na mena turumbeta in total silence, matikarie. They obeyed. The first day they went once around the wall, around the city. The second day, the third day, the fourth day, sixth day. Na makirwa atiriri, muthenya wa mugwanja, the 7 priests to blow ram's horns trumpet, na manirire muno, na mashout muno, makimachaga, na hedio mena kinya weapons ciao. No ni kwanirira, and they are still marching. And that is what they did. Muthenya wa mugwanja, the 7th day, walienda mara 7. 1. Riu tarora mabete kwirwo the first day to 6th day mathiage once per day. The 7th day merirwo mathie maita mugwanja, and the 7th time mahuhe trumpet ciao na manirire, na hindi iyo niguo ruthingo rwa Jericho rwaguire. Nigutindirira matindireire this shouting and marching. If they marched the 7th day, the first day, the 2nd day, the 3rd day, ruthingo ruru rutingiaguire, matingiahotire kukonga the Jericho city. They obeyed. Na ngona andu aya o rucini marokira magathiururuka igima makainuka. Rucio magoka total obedience. Rucio magoka taguo. Muthenya wa mugwanja ri maroka magathiururuka maita mugwa. Rora rukungu ruu. Rora rukungu. Ruri andu aya marathiururuka. Ona no maranoga tondu mituriru ino ndirahuhwo o uguo. Ni maranoga ni guthiururuka. Ni marahuta. Tindirira onawe. Kiu kirakuremera hinya tindirira. Tindirira. The 7th time is there waiting for you. There is victory in repetition. Bwana asifiwe. If they disobeyed Joshua na makirega guthie manogere rita ria gatano, matingiaheirwo itura riu ria Jericho. Magioimerire maria nogu first of all, and they had achieved nothing. But through repetition, Bwana asifiwe, makigwatira itura riu. God is moved by consistency. Gutindirira Ngai ti urimu. Gutindirira Ngai ti gukiga. Kuhoya rucini hwaini utuku mathaa mothe ti gukiga, tindirira Ngai. He is moved. Ni ahutagio ni kumutindirira. Bwana asifiwe. Rui rugitherera heona hena ihiga riumwatia. Eventually rui ruu ni ruhotaga, mai mau ni mahotaga kupenya ihiga riu na ihiga riu rigatuka. Because of persistence. Tindirira. Tindirira. Hena hinya thini wa gutindirira. Ona maundu maku mangikorwo momite atia, tindirira. At the 7th time you'll get your victory. Bwana asifiwe. Ugukira ucio ngiumurie ino uraigua. Ino uraigua tutindirire. Kiria gikugiteire hinya tindirira. Ukaigithia biashara-ini yaku. Ukona hatiroka wega, tindirira. Ukariria ciana, ukaigua titamaraigua, na ni maiguaga, ni haria makiraga uguo, tindirira. Heno ndurahoera ni urona hatiroka uria haroka, tindirira. Na mani angeikarira mucio igeni ndetikira gukua, na 7th time we mwetereire na kou angekufa hivyo. Na tuthomage ati muthuri uria wakuire njamba nene muno ni Mangu. No riu tuthoma muthuri uria ahonirio Mangu ni gutindire. Tindirira. Tugage nyina wa Kamau atindirire Ngai wake kinya akimukira. Niki kiu kiumu uguo
niki kiumu ni ruthingo ruriku ruu rwakitwo kinya rugagukuniko na nduroneka wi mwena uyu niki kiu kirugamite mbere yaku kiraguthiika ndurahota guthie na mbere. You cannot get into the city. Tindirira ndeithia kuhunjiria ucio ngimwire tindirira. No gukorwo wi ihinda ria gatatu na ni hori ingi andu ingi mari were gukorwo wi ria mbere, the first time, the second time, the third, the fourth, the fifth, na ni kuri wi hakuhi kumira. Ndugakue ngoro. The seventh time is waiting for you. Don't die hard. Tindirira. Na tondu ndukiwe kana wi the fourth time kana third time, tindirira. Bwana asifiwe. What is repeated is remembered. Kaundu tindireire ni karirikana kaga. Gwaira example na rwimbo. Wai na rwimbo muno rutonyaga haha. Weka kaundu muno gatonyaga hakiri-ini ciaku no gakanyita. It is remembered. Repetition breaks spiritual war. I repeat. Repetition breaks spiritual war. Bara ciothe cia kiroho tindirira mahoya-ini, tindirira kiugo-ini kia Ngai, tindirira fellowship yaku na Ngai. Ona riria uikarite uguo ukimeditate kiugo kia Ngai, kuu no gutindirira. Ati ukanyita ningi kiugo gathoma, ni wathie Joshua, ni wathie namba, no gutindirira. Na ndungigitindirira ume uguo. Bwana asifiwe. Tutigutindirira tume uguo. And faith is fed by repeated exposure to the truth. Riria uratindirira kiugo kia Ngai, riria uratindirira ndeto cia Ngai, witikio waku naguo it becomes strong. Kuma riria waciarirwo korwo warĩire irio imwe tu, ukiuga riu ni uguo ni ndakura, ona ndiwe kana ni ungigituraga. We didn't eat once and we live by that food, sindio? Niko tutinda tukiria taru tuima haha no tukuria hwaini no twiria rucio. Hey, everything is repetition. Tindirira wenda gutura tindire na riu haturatindirira kiugo kia Ngai na maundu maria makugiteire hinya. Don't quit. Tindirira. If you wait last year na uge yes riu icio ni ciigana, riu ni ngukura wega uri forever, gutire tungiaguthikire mwaka urathirire utuikite emaciated. Tindirira. Na watindira thutha wa kuria uguo uraria ukagia hinya ukahota guthie rugendo. Bwana asifiwe. How much more are we required gutindirira kiugo-ini kia Ngai? How much more are we supposed to seek this God? Na roiga ukai ndari hindi igite afternoon mutigoke mukage rucini tu ni any time. Kwa hivyo rekei tutindirire kwa Ngai. Bwana asifiwe. Na tutikerira. Ndiraroga scenario cigiri cia Naaman na Jericho. Ngona Jericho yahotirwo na gutembea ku march in silent, blowing the trumpets rather than using weapons. Sejia muturire wa muruire waku wa bara. Ni uhuthirite weapons ihinda inene muno na gutire kindu iroimia. Naaman athiete muno na kou gwetha uteithio na gutire undu wonekire, agicoka mucii. Ni uthiurukite sejia muruire wa bara. It was against the military sense. Ati mutirahuthira weapons ni gushauti tu na kuoka. Ona wona woneke ta wi murwaru utuikite ati borithi ikurwa gushauti tu irugame haha na iria ne guns ci hari ati shauti na ma expect mahote guns. No, it is against, or it is not a military sense. There is no military sense there. But they were commanded and they obeyed. Obedience here. Thiururukai na mushout. Mena weapons no matiacihutherire. Hatire handu turona mahutherire weapons ciao. The same thing na Naaman erirwo ingire maita 7 na gutire ndawa akundirio. Tutirona handu araigwo keheri-ini agakundio no kana agathecwo. Just as simple as that. Kulika na kuma. Kulika na kuma. Na ngona atiri komeretwo once, either mathiruke once kana Naaman atonye once, kuhotanwo kana uyu ahone, matinjonire hinya wa Ngai. To magioni just that. No ni hari na gathogora ga gutindirira.
o ta ũrĩa ũtangĩrĩa mũthenya ũmwe uge rĩu nĩ watũra, nĩ harĩ gathogora ga gũtindĩrĩra. Both of them, andũ aya othe aya marĩ na Joshua na Naaman, they abandoned pride and logic. Makiamba mwĩtĩo wao makĩiga thĩ, na ũrĩa ũngĩamĩkire sense mbere ya andũ makĩiga thĩ, makĩobĩ gũthiũrũrũka mahuhe mĩtũrirũ harĩ jeshi kũngĩonekire tarĩ ũrimũ. O ta ũrĩa nawe tũra tungatĩte Ngai angĩ mekuona nĩ ũrimũ, no thutha wa ũhoro, that repetition, you gain, you become a victor in that spiritual war. Othe monekire marĩ irimũ gũthiũrũrũka Jericho, no ũyũ gũingĩra maĩ-inĩ kwanza mena ndoro, rũĩ rwĩna gĩko maita 7. Aya othe monekaga marĩ irimũ. Kwĩ ihinda rĩngĩ wonekaga ta ũtaramenya, kwĩ mahinda mangĩ wonekaga mũndũ ũyũ nĩ taritire, nĩ ũrĩa ũtindĩrĩire. Don't abandon, push on, tindĩrĩra. There is power in repetition. Bwana asifiwe. Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ nerĩa mĩhũthũ ĩrĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Tutikanariganĩrwo nĩ gwĩkaga wega, no ndũ twaga gũkua ngoro, ihinda nĩ rĩgakinya rĩa kũgetha. Ndũkae gũkua ngoro nĩ gwĩka wega. Ndũkae gũkua ngoro. That means you are doing it now, in the afternoon, in the evening, tomorrow, gũtindĩrĩra. Tondũ ihinda rĩa kinya no ũkagetha. Na ndũngĩgĩtindĩrĩra ũndũ polish wage kũhotana. Ndũgakue ngoro nĩ gwĩka wega. Rekei tũtigagĩkue ngoro tondũ ihinda rĩa kinya no tũrĩgetha. Bwana asifiwe. Rũgamai tũhoe. Iga rĩa tenema
guturuta tugutindirire Ngai to twagutindirira no turihotana twagutindirira Ngai witu tutitorio ona tutiriconoka Ngai kwaya gukorwo amwe itu muthamaki twi ihinda ria mbere ria guthiururuka kana ria kurika uhonio-ini Ngai witu akimeri akere na ria gatatu twaguthaitha tuhe hinya wa gukinyia ria mugwanja twikira hinya wa gukinyia rita ria mugwanja watwirira uhotani watwirira gutoria watwirira guteka niwe Ngai gituteithie gugutindirira tuteithie gutindirira Ngai witu namo maundu maria matugutiire hinya Ngai ta ruthingo rwa Jericho nitui ni ugutumomorera Ngai ni rukumomoka Ngai witu tuteithie gukwombi watwira ni maita mugwanja Jehova tuteithie guthie maita mau mugwanja na no tondu tutioi maita mugwanja mekinyira Ngai witu tuteithie muthamaki mwega ni twakwinengera Ngai maki maria mothe muthamaki mangirutwo matingihota gutukinyia wega-ini waku no we ni ugutuhotithia Ngai na twitwahotani Ngai twakwihokera maundu maitu mothe mwathani ututongorie no twende itugeretie kuria tungihota na hinya witu o toria Naamani ageretie agagikinya handu agwathikira akihona na riu mwathani tukwenda tuteithie gwathikira tuhone namo maundu maitu ndwari citu na maundu maria matugitagira hinya Ngai macoke thutha witu. Thank you ni gututhomithia gugutindirira ni hari umithio. There is power in repetition in you God. Tuteithie muno gwikaga wega na tutikanoge ni tondu ihinda ria kinya no turigetha niguo kiugo giaku giatwira. We leave everything to you God. Biashara iria Jehova tugeretie ikiguaga maundu maria maitu tugeretie makiguaga Ngai witu maria tutanyite makaga gukinyanira Jehova Ngai witu tuma tuike omothe niguo rita ria mugwanja riria tukugeria tukire ni tondu niwe waria. We worship you this afternoon. We exalt your name this afternoon. Walk with us from this sanctuary. No twarane na ithui ni tugwetereire gukuona maundu-ini maitu tondu kiugo giaku ni kiama uguo waria ni ukubuatirira uhingie tondu ni tugugutindirira. And it is in Jesus name we pray and we believe. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tuthiite wega ni twakinya mwisho wa githomo kia muthenya wa umuthi. Kwenda gugicokeria muhunjia ngatho tondu ni twamenya gutindirira ni kuga atia. Bwana asifiwe. Nigetha kaundu kau wikaga uthio na mbere na gugatindirira na nigekwagira. Gwiciria ni hinda riega ria kuga ati mugutongoragio ni Standard Mungai wa Thairo na makiria moguo ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia. Ngai utuho tutungataga ti wa mbari kana ndira ni witu ithuothe uguo ni ndarikirie kumenya ati ni wakwa na ni waku aiko turatungata Ngai umwe. Rekei tuhoe igaturikie. Ithe witu ni twoka mbere yaku tugigucokeria ngatho makiria ni tukuririe utuhe kianjiriria kiega na riu mwathani ni utuheire na ningi watuhe gatagati na riu no twarikia Jehova ni turagigwita mwathani ni undu wa ihinda riri ria twakinya Jehova riria tugucoka gutigana meri no ngoro cikorwo ci hamwe na ni turagwita ni undu wa kiumia giki giukite Jehova nigetha tutware tugigatukinyia tucemanie muthenya ungi mwathani wa Sunday guko gukwira ni wega ni tondu tumbaga mwathani nigetha tugucoka tugukocage no tugakena na tugucokerie ngatho twaneana andu othe mothe moko-ini maku mothe makiumagara reke matigacokage moko matheri nawe koguo baba ngumo no gocina ciaku na twahoya uguo rito-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho turugame nigetha tuge wega wega mwathani witu Jesu Kristo Waga yo gutanira no mutheru na ikana na ithuno na igo ciothe. Amen. Bwana asifiwe. Nitukuhoera cai
tondu ni tukuona kindu gia kuria umuthi. Bwana asifiwe. Kei tuhoe. Ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe cia Roho Mũtheru na tũgakũmenya Mwathani nĩgetha Ngai witũ ũrĩa ũtakwĩ atuĩka wa gũkũmenya. Rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani tũgĩcoka gũtigana nĩ tũkũnyua cai na nĩ tũkũrĩa kĩndũ Jehova. Twahoya Mwathani tũrathimĩre tũgĩcoka gũcihũthĩra Jehova. Na warĩa matarĩ Mwathani ona matarĩ na matarajio tũgagwĩta nĩ ũndũ wao Mwathani nĩgetha ũtuĩka wa kũmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. We nĩ ũheana kũrĩa gũtangĩoneka kĩndũ. Ũkĩmacerera Mwathani ona ithuĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, na twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Tũkuga praise and worship team matũhe rwĩmbo rwa kuuma. Nĩkũndongoria Mwathani na nĩngũkena mũno harĩa hothe